Twathia riu ni mabebe-ini mukaromansi Leo motije kirere nduvia na hindire to ciroka kwambiriria Mwathiambo no menye kwa nywero ndore ti ni kwa mabebe acha riu nona ndi kwa sister yakwa ndi riu ndi Nyandarua na ni kwa mabebe ona kuo muingagira mabebe-ini alafu gicagianga ni uko kwina fair muno tona gutire ngorofa nona gutiete mundu ngimuona kuri iguru gutire kuciimwe yari njega muno ndirikanaga ya kaya hanaga atia ya ndagika 20 ndagika 20 kari ki muretha hau kundu amunyire rurimi nginya ndiahota kwaria muthenya uyu aragete na ruo kwari kurito niki mutigwa kurekania ni ndaiguire wega muno ngirigwo ukirigwo hau niho performire miracle augire atiriri augire nderekia riu tigo kimuigira wega keki agikigutha kindu na kiuga ndangiacomorire uraiguire ndangiarekereirie nja augire kiria giguciarwo ni ekurera no we ndwamenyire ndi amenyire no amwirire uguo ndakugeithia murori wakwa choke kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinambo kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetagwo Ngũ wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo aka mama wa murio gagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na njira ya subscribe na share na comment ni tukinyitie subscribers 290 no turahoya ati Ngai ni gututeithia tukinye 300 no horo ucio wakorwo munene muno kuri ithui Dina bena go subscribe dina mbere gwetha arata maigana ma subscribe thini wa channel weno nigetha gutiga ni twakinyia andu othe otra kungioteteka ninge tukwenda kuthinamba ko tukimwitira kindu gitagwo the Morio Family Day muthenya uri ithuothe the Morio Family tucokanagirira tukahe andu aria matehotete irio cia Christmas aikorwo hau Ngai ni akurathimite na mutu wa ngano mutu wa ngima kindu mbeca ungitwe nigetha tukorwo tuki heana thiguku Christmas ino tariki 19 mweri wa December ni gwithe tugakorwo tukirurungana tuheane thiguku citu na tuhutie mitore andu ingi muno kungioteteka no tuhe mutu no tuhe cukari no tuhe indo iria ciothe Ngai ukurathima cia kuheana kuria thini na ithuothe tucokanire cio ciothe tuitukane he andu nigetha miture yao ituike gukorwo gicenjia thina bena gutwarĩria gutukira 0794 308 nigetha tukorwo tukiheana indo icio ciothe umuthi ranyamukire imwe kwa imwe kumagia Terrain Africa Properties Limited Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355-161 mahurire thimu wigire ngundu handu no wega ngurikanie Promito Mario kuo we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimikago ni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aiko ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona ngikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria Leo ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathafu makiria menda tukorwo tugiaka na rukumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe mama cio ni tamaya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirihe wabici ona ingi aria tuhingurire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ugatwika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twike wa
gwikira ciringi 200 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 200 cia bonus thiini wa account yake. Take advantage ya mweke twina guo na njira gwika guo nigetha nayo twike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi uthikire mara tukuharĩrĩirie. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi turenda kumenyithia twina mugeni werehe eumire ku kiroko. Nyumire nyumba. Kuri oraide niku? Uhoro waku? Mwega biũ. Ni wiroragira tabarĩra citu? Ni tĩri ku wiroragira? Ĩrĩa yagenirie mũno nĩ ya Karo Mwaura. Karo Mwaura. Tondu wiguire iga atia? Uhoro wa dada Sara wa guthambania. Uhoro wa we no wende uthambio ni dada Sara? Ĩni. Dada Sara agĩkorwo wĩ hau ũguo no wende guthambania hena mũndũ no wende aguthambie. Itagwo atiriri ndahingũria agency itagwo Wathono Cleaning Agencies. Nimeongea nitoke. Wathono Cleaning Agencies hena mteja waku woka haha nigetha mugeithie. Ndugitugeithie nigetha twire maritwa maku na tukumenye. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ana Ng'ang'a. Na nyumĩte njikara Kasarani gĩcagi-inĩ Eldoret. Ng'ang'a nũ? Ng'ang'a nĩ baba. Ni baba wanyu. Rĩu Eldoret nĩ kuo guciarĩrwo? Kũu nĩ kuo guciarĩrwo gũkũra. Tiga guteng'era gutwĩ na ihenya tutire na ihenya. Kũu nĩ kuo guciarĩrwo. Nĩ ũgũthiĩ thukuru? Ndathire thukuru o kũu. Thukuru ũrĩkũ? Socio primary. Socio primary. Socio primary. Nginya class 2. 207 gũkĩgĩa na clashes. Okay. Ngiuma kũu tũgĩũka Nyandarua kwa auntie, sister ya mom. Mũkĩhostwo nĩ auntie yanyu. Nginya 2010. Tũgĩcoka mũciĩ. Rĩu 2010 kwagĩra mũgĩcoka na kũrĩa Eldoret. Nĩ kuo gũthiĩ thukuru secondary nĩ ũrĩkirie hĩndĩ ĩyo kana? Aca nona ndoka 207 ndi class 2. So nona 208 ngĩingĩra class 3. Gicoka 2010. We class 4 or 5. Rĩu ũgĩthiĩ thukuru ĩrĩa wathomagira? Tũgĩcoka o kũu. Twakũrĩra o kũu ndarĩkia class 8 ngĩtwo cukuru na kũu ya. Before kinyĩte hau ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na crashes we nĩ wamenyire ciĩkuo? Ndamenyire. Nĩ maũndũ marĩkũ wonire hĩndĩ ĩyo? Kũrara nja. Gũtarĩ thaicio ndũrĩ kũrara nja ndũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Alafu ciana citũ that time tuciarĩtwo tũrĩ aingĩ. So mam ena ciana nyingĩ. Kaĩ na ciana cigana? Arĩ ona cio cigana? Tuciarĩtwo twĩ ciana 10. Of course na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. We wĩna cigana? Kamwe. Ukĩrĩ na thabarĩ ingĩ kenda. Aca hau ndirathiĩ. Rĩu rĩ mwĩ ciana nyingĩ nĩ mbara mũiguaga? Nĩ mbara tũiguire. Rĩu challenges nĩ atĩ tũrĩ aingĩ. Ona mam ndekũhota gũthiĩ kũmũhitha. Nĩ mbara yakoragwo kuo? Mbara njũru mũno. Ona mũndũ mũtuma thaici nawe no ndagĩka ĩngĩ ndũrĩ ho. Ũgũthirwo rithathi wakua. Ũguo yarĩ experience njũru mũno tondũ ũndũ ũrĩa ndirikanaga mũno na ũnduraga nĩ sister nĩ auntie yakwa. Ahapenire arĩ na nda na arĩ hakuhĩ kũheo mwana. Rĩu ruo rũkĩmũnyita. Ona ndangĩthiĩ. Rĩu kwarĩ na marori ma jeshi mokaga. Arũgire thĩiniĩ. Ona mwana akiuma. Akĩrũga atĩa? Na nda. Ona akĩingĩra kuo thĩiniĩ? Marori macio ma jeshi makoragwo me manene arabu maraihu igũrũ. Rĩu rĩ ahambire ngari Nissan igũrũ akĩhamba akĩikia thĩiniĩ. Ona mwana akiumaga gĩkua. Oh, that is very sad. Ũnduraga mũno. Rĩu rĩrĩa muonire mbara nĩ yaneneha mũno rĩ, nĩ Agĩkũyũ marũaga? Aca nĩ kabira. Nĩ kabira. Ithuĩ twahũragwo Agĩkũyũ. Rĩu ũgĩcoka 2020 nĩ mwacoka kũu? 2010. Ũkĩrĩkia class 8? Na ngĩrĩkia. Nĩ ũgũthiĩ secondary? Ndathiĩ secondary na ngĩrĩkia. Wathomagĩra secondary ĩtagwo atĩa? Matura secondary. Yarĩ Nyandarua. To rĩu wacokire ningĩ ũgĩcoka Nyandarua gũthoma secondary? Tondũ cukuru ya ndetwo yarĩ ya Nandi na baba drew experience ya maybe kũhũrwo ũguo akiuga ndigũthomera kũu. Nĩ wathiĩ secondary ĩyo Matura nĩ mixed day?
Nĩ mixed, boys day scholars, girls boarding. Rĩu kũu nĩ mũingĩranaga na imwana. Tũhe ũhoro. Gũtiarĩ type yakwa kũu. Nĩkĩ kaĩ wendaga type ĩrĩkũ? Does it mean ndwandĩtĩte mũndũ kuma form 1 nginya form 4? Wa cukuru ĩyo ndandĩtire with a purpose ya kũreherwo ngumu. Ngumu? Tondũ nĩ atĩa gwathire? Wĩ cukuru kona ng'aragu. Nĩ gũkona ng'aragu. Rĩu rĩ ũyũ ambire box na ngumu. Akũrehagĩra ngumu. Gũkũihenagio na mbembe we wahenirio na ngumu. Njakire mũno. Akĩambia gũkũrehera ngumu. Nĩ ũkũingĩra boxi? Nĩ ũndũ wa ngumu. Arabu rĩ akũrehagĩra ngumu o mũthenya? O mũthenya. Rĩu ũndũ ũrĩa twatũmire like to part ways, ambire kũrehera mũirĩtu ũngĩ mũgate na nĩ akandehera ngumu. Igua ũru. Ũkĩmenya. Na hĩndĩ ĩyo arĩ chari yaku? Nĩtaguo. Nĩ mwafanyaga mambo? Acha, de shukuru boarding. Na tuma obvious twathoma na sister yakwa. So that time twina sister yakwa nona kwina area kiria. Kwina kurorwo muno tondu ni ndi munini nake ni mukuru. So tuma shukuru direct nginya mucii. That time tuka kwa sister yakwa. Sister yakwa mukuru na ari mukari muno. Koguo ndungiti no hindi yo ndutie maundu woi. Acha. Warugamite ona Ngai. Ndarugamite na kuguru kumwe. Riu ni ukurikia form 4? Au niho maundu riu makwambia. Warikia form 4 ri uguikara oro kuu? Itarikitie cukuru. No kwambia maundu. Sister yakwa ndaingire form 1, sister yakwa form 3. Riu nona ndi form 2 ngithi form 3 nona ni sister yakwa ni uma. No ndatigwo ndika cukuru ndi form 3. Ariho no riu no waheo freedom ya gwikora bothe ungienda. So that time ndainuka mucii ndi form 3. Da text ni mwanake. Mwana arago text nake urutite ku thimu? Thimu ndari nayo. Warutite ku? Ndagurirwo ni mam. Kwaranagiria ona ru Eldoret na ndaikagwa sister yakwa. So mabataro maingire ni ngumuhurira ngimwira. Akini ru mwana kisha akintext akijera hello. Namba yaku aruta ku ni wamuhete? Mwanake ugitwatho mwanake cukuru ni wamuhei. Okay, aikwira hello. Njitagwo ng'ania na nduire nguonaga ukiinuka na ndauga muthi ngucogothe. Nawe ni ugucokia? Ngimwira no ucio uikaraga ku akinjira atiriri ni endagia ngumu hauja na ngumu cio ndaciendete muno. So nicio wakirehagirwo? Ukiona handu ho wendane na murehiri kaba unyitane na kiganda. Ni mahatia batwa kugera through broker. Riu akwira ni uguthii kumuona? Riu ri iyo ni tamu ya mbere. Tamu before ni uratengera. Akwandikira ni wathire kumuona? Acha, tutionanire. Ndingietikirwo kuma sister yakwa ore tukana kiahingireirio muno. So tamu ya riu mweri wena twahingai niko tuonanire ngiuma cukuru. Ni aikwira ni nduragwethaga? Ni ngwethaga uguo akiaria akinyingiria box. Ngimwira ni ndina mundu no Eldoret akijira kicoko wa Eldoret na ni ngoro ndi guku toro na nyota ndungikuma hau tware Eldoret na mwikoigire atiriri igire atia aigire fibo ya bari highway nyoka na mekura ya matininaga nyota na wari munyotu. Acha. Ni ugwitikira kwira uguo? Ngimwira ni sawa na kijira maundu maingi. Ukwirta maundu mariku? Ni akunjiga wega. Uri cukuru? Ni akungurira thimu ya tachi. Ngiona thimu ya tachi. Ni njega. Uti mundu ngithura tigana na kabambe. Mundu ngithura so ngitikira. Ugwitikira ki mukoro mwindugu? Haya, tuma hau nona ni ngiinuka nundu wa bado ndarora time nundu wa sister yakwa mucii. Ndi hau mweri wenana tukionana. Nake ugicoka thukuru kana? Ngiuma cukuru. No ni ndoraga cukuru muno. Boraga niki? Kuthi kumuona. Kai mwambiririe nginya kuonana? Eni. Wathia kumuona ku? Kwao kwari hau na wari mwanake wa cukuru ingi no ti wako no. Koguo ari wa secondary?
Na tĩrendagia ngumu. Aca. Ngwĩciria amenyire weakness yakwa nĩ ngumu. O koguo nĩ gũkũhenia kũhenagia tiwe wendagia ngumu. Ehe. Rĩu rĩ nĩ rita rĩa mbere mũgũtũngana? Rĩu tuonanie mweri wena ngĩinũka. Ngĩcoka tukionana. Rĩu muonanĩra kũ hau bara-inĩ? Rĩu stage nĩgetha rĩu hambe ngari nyinũke. Okay, na mwakĩrana mbaĩ? Tukĩrana mbaĩ na mũndũ agĩthiĩ. No ti ndagĩka nyingĩ no kwaria ũguo. Nawe ũgĩthiĩ? Ngĩinũka. Mweri rĩu rĩa kerĩ muonana mweri wenana? Mweri wena bado ngĩcoka cukuru. Mũkĩonana? Tukiaria. O stage? Akĩndwara nginya gate-inĩ. Na akĩinũka. Rĩu ndũrĩa rĩu ndĩ form 3 ningĩ tukionana akĩnjĩra nĩ ekũndehe Nairobi. Na nduokĩte Nairobi. Ũcio no mũndũ mwega ũragwĩciria meciria mega. Na rũmaya cukuru. Akĩnjĩra aruta wĩra Nairobi rĩrĩa ahinga cukuru akĩndũmĩra fare. Nĩ egũtũmĩra? Na wahinga thukuru? 800. Agĩtũmĩra 800. Ngĩũka na ukuga wathiĩ kũ? Ndokire ngĩthiĩ kwa sister yakwa wa Machakos. Ngĩũka na thikũ iria ndarĩ njikare kwa sister yakwa ngĩcinyihia ngĩcigayania na gatagatĩ nĩgetha njikare gwake. Kaya arĩ na nyũmba Nairobi? Aikaraga kwa sister yake no arĩ na nyũmba. Okay. Rĩu agĩgwĩta ũgĩthiĩ? Okay, nĩ ũgwĩtwa? Wega. Ngĩthiĩ kũu tukĩarangia akĩnjĩra twĩke maũndũ macio ngirega tondũ ndarĩ mũkũrinũ. Rĩu ĩrĩ hĩndĩ ũhoro wambĩrĩria warĩ mũkũrinũ? Njarĩtwo ndĩ mũkũrinũ kuma gũciarwo. Na kĩremba warutire rĩ? Tũthi kahora. Aya. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ũroka gwake wĩna kĩremba? Ĩni. Nĩ ũrathioma? Aca. Ndakĩregire maũndũ macio. No warĩ onakĩo mũtwe. Rĩu nĩ woka na kĩremba gwake? Ndoka gwake. Tũgĩikara thikũ ithatũ tondũ ndarĩ njikare thikũ ithathatũ. Ona ngĩcigana gatagatĩ kwa sister yakwa nĩgetha nake ndĩmuonere mathaa make tondũ nĩ andũmĩire fare. Ngĩethwo. Thikũ ici ithatũ rĩ he ũndũ mũreka nake? Ũguo tu. Romance maũndũ magathira. Mũtiimire mũrũmanĩte? Ndaregire. Nĩ waregire? Ngĩinũka mũciĩ rĩu ndĩ form 4 nĩho maũndũ mambiri gũthũka. Wĩ form 1? Wĩ term ya mbere? Term 2. Nĩ tũrĩkie thikũ ici ithatũ. Thikũ ici ithatũ nĩ waikara kũu ũkĩambia gwethwo? No wambia gwetha? Mam. Tondũ sister yakwa nona nĩ oririe nĩ akinyire? Akiuga aca. Kĩnjĩra nĩ aumire. Rĩu nani ndĩna sister yakwa ũrĩa twenaga maũndũ ma thĩiniĩ ngĩmwĩra ndathiĩ kuona mwanake kĩ. Ndainũka mũciĩ ndainũkire na thimũ ya touch. Nĩ akũgũrire mwanake ũyũ? Nĩ yake aheire tũgĩcenjania ngĩmũhe kabambe akĩhe ya touch. Mamu ona touch rĩ. Maũndũ macio akĩnina. Kiuga mwanake ũcio na mbeca. Cio nĩ mwanake mwega? Cio nĩ mwega. Reke ũrĩkie cukuru. Ũguo. Ona maũndũ macio makĩrĩka. Rĩu ndĩ form 4 tamu ya kerĩ rĩ. Ngiuga tũthi gwake nyũmba. Tamu ya kerĩ. Mweri wetano. Mweri wetano. Kanaga mũno. Mweri wetano nĩ kwahingĩtwo? Ndĩ cukuru, ndaumire cukuru, ngĩhoya rũtha ngiuga ndathiĩ thibitarĩ. Na warĩ mũrwaru? Ndarĩ na karonda ndathecetwo nĩ mũcumarĩ kũgũrũ. Okay. Rĩu nĩko karĩ excuse ya kuma cukuru. Ũgĩthiĩ thibitarĩ kwa mwanake ũyũ? Ngĩthiĩ thibitarĩ kũu. Kwa mwanake ũyũ? No ndathiĩ kũu nĩ ndarutaga kĩremba. Gwake? Tondũ ona ndingĩkĩhũra, ndirĩ na kĩngĩ ũguo. Ũndũ nginya twanyitwo nĩ borithi. Mwanyitwo nĩ borithi nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũũra cukuru mũno. Ikara kũu thikũ ithatũ. Na gũtirĩ ũndũ mũreka? Rĩu rĩ, ona rĩu ndamũra gũthiĩ gwake nyũmba. Mweri wetano. Rĩu hau tũkĩ romance wega. Kisi ĩmwe yarĩ njega mũno ndirikanaga. Ya ndagĩka 20. Kayahanaga atĩa? Ya ndagĩka 20. Ndagĩka 20 karĩ kĩ mũretha hau? Kũndũ amunyire rũrĩmĩ nginya ndiahotaga kwaria mũthenya ũyũ ũngĩ. Aregete na ruo? Kwarĩ kũritũ. Nĩkĩ mũtigua kũrekania? Nĩ ndaiguire wega mũno ngĩrigwo. Ũkĩrigwo? Ngĩrigwo. Hau nĩho performire miracle. Miracle agĩperform ndũ eiguaga? Ndieiguire. Nĩkĩ? Nĩ ndaringĩkĩte. Hau nĩho ndamenyire nĩ ningĩkaga. Njũria atĩrĩrĩ, nĩ waringĩka nĩ gũkicwo? But a deep kiss ya rũrĩmĩ. Ndĩgo mũthenya ũngĩ ndiahota kwaria nĩ rũrĩmĩ kũritũha. Nĩkĩ? Rwamumunyĩtwo biũ.
Mirwari rorito. Ndeka 20. Mukiranete uguo. Hende we ndwemenyaga. Ngerigwo. Nake akĩcia nĩ kwĩrekia rĩu tigo kĩmũigĩra indo wega. Nĩ egũcitamũra. Wega. We nĩ waigua agĩgũtamũra. Nĩaiguire ũndũ ona. Huku nasikia kitu. Ata. Maumĩrĩra moka ndoka kũmenya ndĩna mĩeri. Ngũra bohorere. Rĩu waigua akwĩrire atĩa? Nĩ waikarire mũno ta iguĩte? Ndaigua mũthenya ũyũ ũngĩ. Na thaa icio tuonanire thaa ithano cia mũthenya no ndaigua mũthenya ũngĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo athia anyota agacoka? Ndio hau ndingĩmenya. Ndũmenyaga ũrĩa gwathire? Ndimenyaga. Na wewe iraga wĩkũ mathaa mau wokĩra wecirie ũrarĩ kũ? Niĩ anjie matũhũ marĩa ndamũheire. Nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ anjũragia nĩkĩ thĩna warĩ kĩ. Rĩu wokĩra we ũgĩkĩigua ũkĩigua wĩ sawa? Ndarĩ o sawa. Ngiuma ina mood of kissing, romancing, maũndũ macio. Rĩu maumĩrĩra moka kuonania. Rĩu na mwara nĩ ũgũcoka ũgĩthiĩ? Na ngĩinũka, ngĩcoka aca tũkĩnyitwo nĩ borithi. Manyitwo nĩ borithi mwĩkũ? Gwake nyũmba. Tũgĩtwarwo borithi. Tondũ wamwĩranĩra kũu? Nĩ mũrata. Mũrata ũrĩa wamũheire namba no wathire kwĩra andũ cukuru, arimũ cukuru ndĩ kũrĩa nĩkuo ndĩ. Nacio borithi gĩũka gũgwetha? Cioka tũgĩethwo. No ciakũrĩa ũtaringĩkĩte? Nĩ tuorire. O werĩ nowe mũtwĩri nĩ tũragĩrwo. Tukiuma tukiura. Ndauma itarĩ nginya kĩremba, hanjikana kĩremba. Tũgĩthiĩ nĩ Nyandarua rĩu twathiaga magũrũ Nyahururu. Mũthenya twĩhakuhĩ gũkinya Nyahururu rĩ aya borithi tũkĩnyitwo. Mũgũtwarwo kũ borithi? Tũgĩtwarwo borithi niĩ ndiararire. Anga ihu rĩu nĩ rĩa ndwarĩte ũru. Ihu rĩa thikũ ĩmwe? Niĩ ndambire kũreact maũndũ mata ndiũ ũrĩa ndambire gũkorora. Gĩkorora gĩtarathira. Kuma hĩndĩ ĩyo? Period iyo yothe ya nda rĩu ndambire gũkorora. Wamenyire wĩna nda rĩ? Ndĩna mĩeri 7. Na rĩcio ndĩ form 4. Nĩ ũrateng'era. Na ũrateng'era nĩ tondũ rĩrĩ nĩ waima nyũmba na nĩ mwanyitwo nĩ borithi. Ona ũtakĩrĩ ũratwĩra kana nĩ wamenya wacokire kũmenya wĩna ihu rĩ? Mwatwarwo borithi rĩ wacokire mũgĩcoka thukuru? Nĩ ngĩtwarwo cukuru. Mamu agĩtwo ngĩhũrwo maũndũ magĩthira. Na ũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo? Na ngĩrĩkia. We nduonaga period ciaku itiroka? Niĩ ndakwĩra ũrĩa ndaturagwo nĩ nda ndauga ũũ nĩ Ngai wandũmanĩra niĩ ndigaturwo nĩ nda rĩngĩ rĩu handeci ndĩ sawa. Nĩkĩ? Tondũ ndiragĩa. No we ndweciragia wĩna rĩo? Aca itagĩkirwo. Oh, by the way, we nduoĩ nĩ akomire nawe? We ndakwĩrire nĩ akoma nawe? Aca itagĩkirwo ndakĩgĩa nda atĩa? Rĩu we ũkiuga Ngai rũrũ rũtangĩgĩtũma ngie ihu. Nĩ ma nĩ maihu rĩtigeragĩra kanuna ndũ kisi ndĩngĩkũhe ihu. Rĩu rĩ wacokire kũmenya nĩ kwanyitanire rĩ? Ndĩna nda ya mĩeri 7. We ndũiguaga anything? Ndaiguaga mwana agĩthaka nda. Ngaigua nĩ mĩnyo. Ndauga ĩno mĩnyo nĩ nenehire mũno. Arabu kĩndũ kĩrĩa kĩambire nĩ cuku nĩ ndagĩire stretch marks nyondo. Nyondo ciakwa cikiturn black. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa? Period ciakwa citiũkaga. Kwĩna mĩnyo ĩnda. Na nĩ wambia kwĩ stretch mark. Nyondo ningĩ ici nĩ ciacenjia. Ngiuga ngwĩciria nĩ kĩgeranio kĩnjikarĩire tondũ nĩguo ndeka rĩu form 4. Ngĩciria nĩ kĩgeranio kĩnjikarĩra. Na nĩ wĩka kĩgerio na ũrĩkie? Na ngĩrĩkia. Wamenyire atĩa wĩna ihu? Nĩ stretch marks ici ndona. But akiri ciakwa cianjĩra nĩ kĩgeranio kĩanjikarĩra. Wacokire rĩu ndainũka mũciĩ nona ndarĩkia mweri 11. Ndainũka mũciĩ ndakũre brother yakwa akĩgimara ũrĩa mũnini. Nake akĩhũrĩra akĩnjĩra niĩ nĩ ndainũka na ngĩmwerethera ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nyondo ciakwa cihana. Brother yaku nĩ ũhoro wa nyondo? Aca rĩu nĩ ndahũrĩire. Ũyũ mwarĩ ndũgũ? Agĩũka mũciĩ ta oka kũnyua cai. Mamu akĩmuona tondũ nĩ amuonete rĩrĩa twaciraga. Akĩndũma gĩthĩi getha tũthiĩ tuonane. Niĩ ngĩthiĩ ndathiĩ ngĩmwĩra nyondo ciakwa ci black.
tondu wamenyete njira reke nyone ni ukumuonia eni ndakia ukimuonia reke na ukuruta nyondo bara gicagi ukira na mafefe muingirie mafefe-ini ukimuonia nyondo no yo ni renda riu yo ni renda yakwa ni kame utonaga ni nenehete kawari kubafu ndiyo ngani ngai tondu ni mwana ucio ni ngiarutite ngiamenyire to nona ndi mukurino baba witũ ni pastor ndacerwo ndi mukurino arafu giconoko kiuge itura uturite no thingu ni nithagia kwa kanitha kuona hendu winitharagia wi raihu aca nona riu ida ndi cukuru riu ni ukumuonia nyondo mabebe-ini no weri oni renda oni renda ni nyimbu ainukire kwa maguru akiura aca riu ni kumaka na nie tukiaria ndamwira atiri na nie ndirona period cici yakwa kaja wetigana na maundu macio me sawa back in mind ndieketwo we mecire makuru we ndukomete na mundurume ndieketwo ni mundu riu ndiare na kiria kia maybe ona nyondo ni ya black igire atia we ni ndonire ona ti nyondo onire ni nda nie ngimwira atiriri no mutimite muonanite hindi iyo kimwiri hindi iyo tutionanire ringi no romance riu twathia riu ni mabebe-ini mukaromansi riu mutinje kirere nduviara ni hindi tociroka kwambiriria mathiambo no menye kwa nywero ndoreti ni kwa mabebe aca riu nona ndi kwa sister yakwa ndi riu ndi Nyandarua na ni kwa mabebe ona kuo muingagira mabebe-ini arafu gicagi anga ni uko kwina fair muno tona gutire ngorofa nona gutiete mundu ngimuona kuri iguru gutire muingagira mabebe-ini mukakisi ukakihutio nyondo wega we ukandaru wega no iguaga wega kainuka wahutio ni ukuigua wega kio gatu makajoke ringi ona we no wamwitaga wamwiraga atia ndare ure tona nare ugicihutie nake akaiga atia umothe ndiroka na gutu ndumwekagira mabebe-ini no kuhutania mukurino urahutio arafu back in mind ugani kuri ihinda ria kugia no no reo kona ihinda ria kugia nyondo kuona periods riu ndugani kuri bado that time ya kugia ihu unaona na bado ni kuri ihinda ria kuingirio so na wewe imete wigiritio ni ihinda riu basi ritiragikinya riu njuri atiriri riu mwakicenagira mbembe-ini riu ni mwacoka nginya mutito mwataraga nginya mutito tuka spend time muno mutito kuwi mugika atia ukisiana tu romance tu ugakonga gukomera maguru romance yecia ndikenjuge ugicagi basi ugicagi gukomanira uguo that moment ya guikara hamwe kuhenio tondu no maheni hau urero ni mugukicana hindi iyo fio no ruti muno tondu ru back in mind when yaramenya kire riu ni aretigira muno ndirigwo riu ri ugicoka riu wacoka kumenya wina ihu ri ndina mieri 7 mamu anyu ni arakuona mamu ni obvious muciari ni amenyaga muciari tondu theci ndi muciari ri ni ona mundu theca ngige ihu ni ngumenya ngo feel mamu ni anjuragia njira ure kuhana ni no ni ukwira ni no ni ngiguteithia ta mamu wanyu mam ndire nada ndina confidence yo tondu we mecire makwa ti handu wonire mwakoma na mundu riu ri wacoka kumenya wina rio ri ndarikia cukuru na niwe wanjirire riu nona riu nioka kuona nyondo akora mwanake aikwira we wina ihu umenye wina nda na ni ndamenya uguo niguo ndamwire riu nie ni ngura mucie tondu mam ni ekuhura na baba ni ukiri muje environment ya guku ona akijira riu tondu nie ndikuregete ni ugu alikuwa nakupenda hivyo akijira we ni uguka twambie muturire ari mundu mwega uguo fio ni uguthie ndeterera ki wathire the same day ndathire date 9 December 2018 ugithie gwake nathi gwake akindwara kwa gicagi kwa mam wathi gicagi no ikarie gwake nyumba
Riu nä kå rä ndakigä rä ire ihu wambire rita rä a mbere nä ku wathire thingira hä ndä ä yo nä mwahiå kanirie ndoka aca må tiäkire å ndå mwakomire o å guo twakomire romance citå koma nä mwamenyerete maromance inyuä cio nä yo yarä a ngathimu itå etagwo signature tune exactly riu rä akiuga tondå ndarä na wä ra kå u nona nä hä ndä ya nake akä rä kia cukuru å guo akiuga reke ngå tigä kwa mamwä thiä nä mamu wao ngethe ona ndathiä rä twathiä tå gä celebrate birthday ya mamu wao iko 12 tå gä thiä tå gä celebrate birthday na rä u ndathiä rä ndathire ndä toka kå må cerera no ndå ire thingira hingä ire kuma date kenda nginya rä u 12 ä yo akiuga reke anyumagarie nona rä u nä ndarä ke cukuru na kesho nä arä ke cukuru tå kiuma no tå uma twathire na kå kambä gå coka tå gä coka thingira rä u neighbor nä we wanyonire ngä ingä ra kä na må irä tå cio nä ndä muonire kå u rä u ndoka nä guo amwä re ma akä mwä ra ndä na nda kä å guo mamu wao rä u nona mwanake nä wawä ra mamu wao akä mwä ra rä u må renda atä tondå ndå kä rä wä ra ngiuga mamu ngå må tiga gå kå må ikare nake arabu thiä Nairobi ngiethe kä mwä ra nä sawa ena nda ya rä u nä we wamwä re wä na nda tondå ona nda yakwa ndionekaga akä mwä ra kena nda ya mĩeri igana na tũtiũĩ tondũ tũtirĩ twambia kiriniki akĩnjĩra sawa basi nĩ mũgĩthiĩ thibitarĩ mũkĩambia kiriniki ndathĩ nĩguo ndathimirwo ngĩoneka ndĩ na nda ya mĩeri rĩu 7 ndarĩkirie na mĩeri 6 rĩu yarĩ na mĩeri 7 no nĩ kiriniki ya mbere twarĩkia nĩguo okire rĩu Nairobi nĩ akĩndiga gĩcagi ngĩikara mweri ũmwe na wiki igĩrĩ ngĩheo mwana wa kairĩtu nĩ egũkena nĩ kairĩtu mũno ona ndaraire Nairobi okire mũthenya ũcio kuona kabebe kairĩtu nĩ njũĩ arũmĩre twendaga twana arabu atwĩre eriragĩria kũgĩa kairĩtu mũno rĩu we ũrĩ nĩ ũhikire hikire kwanyu nĩ gũthire kugwo nĩ matũmanire matũmire mbũri yanyu mũtikamĩethe ng'ondu yanyu ĩ gũkũ rĩu ndĩna nĩ andũ moaine na aciari kũu aca ndotioĩ mamu matiamũĩ ndĩ Nyandarua mamu Eldoret okay rĩu gũgĩthiĩ gũkĩrwo nĩwe wĩ kũu na okona mwana ikare wiki ĩmwe agĩcoka Nairobi ona thaa icio ona gũtirĩ ũndũ mũngĩgĩka ona atirĩ romance tondũ hena mũndũ woka hau nona arabu obvious thaa icio mũtingĩgĩka ũndũ wagĩte mwana nomo ndagĩire nomo we wa kĩrathimo amen agĩũka ndĩna mwana ena mweri ũmwe na wiki ngĩũka Nairobi gwĩka atĩa rĩu tũke rĩu tũikaranie nĩ agwĩta ningĩ tũka nĩho rĩu tũikarire thĩ tũkiuga rĩu rĩ tondũ ona tũtirĩ twekana rĩ na mwana ũyũ no ngwĩre niĩ rĩrĩa werĩ rĩu nĩguo anjeretheire rĩu after rĩu kũmenya ndĩna nda nĩguo anjeretheire onire nĩ nderekia ta agũtarire kwĩra nĩ atĩa gwathire onire nderekia akiuga rĩu nĩ kumbe rĩu augire mũthenya nĩ ũmũthĩ wa kũheo akĩrũmega keki werĩ akiuga tũraiguire wega ndangĩarutire agĩgĩita nĩ gũthinga thĩinĩ Rafu nona itu yari romance gutiro ndungiokire maybe na that CD wikire to gutiro ndo antu afagite oro wa wika ona mutiagerete CD riwe ati wekire atia augire atiriri augire nderekia riu tiko kimuigira wega keki agikigutha kindu na kiuga ndangiacomorire uraiguire ndangiarekereirie nja augire kiria giguciarwo ni ekurera no we ndwamenyire ndi amenyire no amwirire uguo we ndwamenyire ndakura ndamwiraga ndirona period ciakwa kanjira we wi sawa horera no we nĩamenyaga nĩ atekĩte na niguo rĩu anjĩ na niguo nona rĩu ndamenye nginya ndĩtia ndakigĩire mwana ũcio to nona niguo ndamenye nderekia na ona twakomire thaa 5 anjikire thaa 5 na ndaigua muthenya ũngĩ rũcinĩ thaa 2 nĩ akwĩraga nĩ acokaga hwa nyota kada ndomũra acajire tu no rĩmwe na maũndũ magĩthio nake nĩ akomire no kire rĩu akĩhura wega na akĩngomia wega na wekorire wĩna nguo
Oria ndari naguo ndekorire. Nginya thuruarĩ warĩ nayo. Ndari na thuruarĩ tu. Gũkũ igũrũ ndiarĩ kĩndũ. Tondũ warutĩte. Mũkĩromance. Nĩgetha ihutanie. Kĩhutie gĩthĩ. Wangai tũgakinya tũrĩ anogu mũno. Ona twakinya kũ tũkamba kwĩrwo mbai mũhurũke ciara ciakwa nyambe ndĩcirie ũhoro wanyu. Rĩu ndegũtarĩria. Na rĩu na it was okay tondũ macio nĩ marakĩoneka rĩ. Na ũũ nĩ mũndũ responsible na etĩkĩra mwana. Nĩ etĩkĩra mwana biũ. Rĩu rĩ tũka Nairobi no tũgũikara rĩu thĩ. Mũkĩre na mũtirĩ mwahutania we. Tũtirĩ tweka atĩ. Kiuga tondũ ndanotizire we tweka romance muno. Nĩ ũragwa. Anga ndũreigua nĩ ũrerekia rĩ. Hetha ndikaeke ka mistake kangĩ. Ndigwo na mwana. Twĩke atĩ. Mwĩke atĩa? Rĩu twamũre twĩke ka romance ka ndeka 5 nyingĩre kuo. Rĩu twĩke ũguo. Nĩ thutha wa thikũ cigana kuma he mwana? Mweri. Kuguo those are icio nĩ wiki 3 it is accepted. Twĩgĩka ũguo ndagĩka 2. Ũkĩringĩka. Wa romance ũkĩringĩka. Aca nĩ ingĩria na ruta rĩu tigo. Ndũgetha ndũkaringĩkange. Rĩu niĩ ndaitangĩrekia. We nawe no iguire wega? Biũ. Ndaiguire nginya haha. Ũkĩigua igũrũ nĩ rĩa ndagĩka 2 no ũkũigua ũndũ. Ndaiguire niona ndigitarĩrio ũrĩa nginya ũmũthĩ ũnjiguaga. Rĩu rĩ nĩ ũkũringĩka hĩndĩ ũndũ ũkũringĩka? Nĩ ndaringĩkire na hau niho etire andũ. Wĩna mwana? Agĩta andũ nĩguo rĩu atarĩirie akiuga nĩ kĩeka kĩ ũguo. Rĩu eraga andũ atĩa rĩu? Nĩ egwĩkaga ũndũ wa andũ arĩa mendaine ũrĩa mekaga. Ndaingĩra kuo aringĩka. Rĩu niĩ ndaiguire kiugo kĩrĩa ndaiguire nĩ atĩ mũrute inja. Rĩu no wambia kwĩigua? Kiugo kĩrĩa ndaiguire nĩ atĩ mũrute inja. Ũkĩrutwo? Rĩu ndakĩigua. Hĩndĩ ĩyo ndwaringĩkire ihinda inene? Ndaringĩkire ihinda inene tondũ nĩ aikarire mũno. Mwana nĩ ararĩra no aranjĩta ngirokĩra. Wona ngona ko no toro aca. Nĩho ndamenyire. Ũkĩringĩka rĩa mbere rĩu wĩ soba? Rĩu ũgĩcoka nomo? Ngĩcoka nomo ngĩcugurĩkĩra kairĩtu gakwa. Rĩu kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ. Amba ũtige. Let's go slowly by slowly. Njũri atĩrĩrĩ rĩu nĩ ruta rĩa mbere wamenya nĩ ũraringĩka. Nĩ mũgũcoka mũcoke ho hĩndĩ ĩngĩ? Eni. The same day? Aca. The next day. Rĩu maita 3 mũthenya. Rĩu mwarumanaga maita 3 mũthenya? Na rĩu rita rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ waringĩkire? Ciothe. Nginya rĩu akĩmenyera we nĩ ũringĩkaga? Hingo ciothe we ũkĩona no ekĩmwe nĩ ũringĩkaga? Lazima nĩ mũrĩo. Kawĩiguaga ateta tũtwĩre. You know, share with us experience. Rĩu wĩiguaga atĩa? Nĩkĩ we wendete mũno? Interview ti yakwa. Aca, njĩra tu kĩrĩa wendete nĩgetha rĩu ngũtarĩrie na kĩrĩa we wendete. Kĩndũ kĩrĩa nyendete rĩ, ona nĩ nyendete ndamũrano. Aca tigana na ũhoro wa ndamũrano. Njethe kĩndũ kĩngĩ. Like rĩrĩ, yuga atĩa? That example nĩgetha yũke wega nĩgetha nawe ũmĩfeel. Rĩrĩ. Wĩikare ketuge ũguo wauga horo wa ndamũrano. Rĩcio ngĩikara ihinda iraihu rĩ, ũcoke ũheo rĩ. Nĩ ngũigua wega mũno. Exactly, that's now what I feel. It's keep feeling, you know. Woo! Rĩu we wĩiguaga mũtwe. Ũkaigua mũtwe to kwambũka. Njigua nginya mũtwe nĩ wahorera. Rĩu na waringĩka nĩ gũikara ihinda inene? Rĩu kũringanaga na rĩrĩ, eko nĩ njikarĩte ihinda iraihu itarĩ ndekwo. Ndagũthwo kĩndũ. Aiko haya wĩikarĩte ihinda inene ũtagũthĩtwo kĩndũ ũgũikara mathaa ta maigana? No njũkĩririo, hau no njũkĩririe ta mathaa maigana? Rũciũ. No hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte ũgĩtwarithagio ndũgũikara mũno? Ngũikara ta maybe 1 kana ndeka 30 ũguo. Njũri atĩrĩrĩ, rĩu mwamenya rĩu nĩ ũringĩkaga na mũthuri rĩ, rĩu nĩ akoragwo ebangĩte ndareka 30 ndũreigua? Aca, rĩu nona mwana nĩ ararĩra, so lazima no mũhaka angĩethire maybe something ya kũnjũkĩria, nĩwona? Ta kĩ ũguo wĩka atĩa? Maybe first aid ũguo. Ona rĩu
tweka na riu nona ndakoma mwana ni nake ni ariraga ni kana ciana tiko citumitwo o riria gacika ucio mwana o riria nyina arorete gukena unani the good thing is yakwa iko ndagika 5 kuigua wega ndi sawa jitaga thutha ndagika ici 5 kuguo no ndare ana na iko less ogie ni romance mwega riu ngorie ka utafokete kuo kwa ni 5 riu ngorie atiriri ndo hamenya riu ni uringikaga ni uguthi gwetha uteithio wa ndagitari ndathie guthai ndagitari kijira ni murio ni hormones ati ndagitari kwira atia ni murio hormones ciakwa nicio ciko ciguru like hormones ciakwa ni reactagi na ihenya muno ikinya ni hau so mwiri wothe ukarata wa hugwea tena ndatwa ukuhe guheaga na ngoro yo imwe ukamenya turika nawe itha igima itha ria gutwara ku ndeka 5 mundu agathima ake no gukiringika sawa ukiringika ndo kunjukiria ngugukiria atia riu ri nigo ndakwira riu ngugutaragiria ngakwira atiriri riu baba wa mwana ni nyamenyete uria nginjukiria nigetha ngirore u kana riu ani pressaga haho like aka press na hinya ugokira na we ari comfortable na kuringika gwaku ndai na thina riu ndangĩcenjirie to ngwicio nake ni igua wega to ni acokaga ku kaingi aikikaraga gathia goka kaje no heo no no mekanya muhihi na ngeri hanini na hutithie no ngerie kana kaingi riu ni wagerie gwetha uteithio wa ndagitari kundu ngurani ngurani ucio niguo mutugo waku exact ni wari kwina andu maringikaga hindi marona nao kimwiri o mundu ni are differences ciake ure mundu igua wega nyona ndigenda undu ucio cenjie ai we wendaga uguo ure njiguaga ni tate you know is this explainable it's some ngiguagira haha katakate mutu ukaigua atia wega kaigua ndi relaxed urwanoga ugethamba kana uri waigua toro muno wako mokaigua wega ka deep sleep kega gatari na inegene wega kaisho kai kedie ko imagine nimo gukirera mwana ukiringikaga ngorera mwana na tugikire manuo ngai ni mugucoka mure manuo maundu makimishie niki differences too what happened it's something that I can't explain no kure manuo undu ti horo wa kuringika kana ki ni maundu ruma kuhigishana kawaimaga nja ya kihiko aca ndakiuma jana haria ndende sawa alafu nigere ndende fie yariri uthi uringikire kundu kungi ni kwene na nifati gucoka nyumba tene basi eko no muhaka ngithie alafu nije tuge toka gukomania nawe na ndio intention ciaku ungijikia shufa hau naho no kana thogothe muno ni kana witiro itura rukugo murani yake tuge no maundu ma kimici maritagiota gucia you cannot share but ni akuhuraga bara yariho mwahitani ni akuhuraga bara njega fiu litera mbere gukuhura what happened nigetha menye ni arwaga nigetha rutore mano twakinyia handu tukioanira kahiu so ngira ketutore mano the first time ya kuhura kwa riri after tuikaranitie miaka 3 mwikanite miaka 3 niki gwathi nigetha akuhure kumucokeria uru ukimucokeria uru ni ukuhura fiu bara pupu alafu nake ri ni gucia sijui kana ndetagia muno no ati ndo kimwira mukomanie but ndigwicia niyo yachangiire no mugikoyo ndiwe but ne differences cia kimicie ti horo wa murio kana gwikana na ni akuhuraga not like tio muthenya ni mwahitania na we ndramira arutumia matihuragwo
augaga nĩigua wega kĩhũra but kĩndige kwarĩrĩria ũhoro ũcio. No no tekwarĩrĩria rĩ. Ono tekwarĩrĩria rĩ akaigua wega ikũhũra atĩa? Ngwĩcia fili tondũ ahũra ndacenjagia mũno anga ndatuĩkaga mwega mũno ũrĩa we endaga. Akona nĩ arakũrũnga no karũngĩka. Akimenya we njĩra ĩrĩa arĩhũthagia nĩ gũgũtandĩka. Ndiromia mũtwe. Tondũ we bikichwa ngumu. Niĩ wanyima hau nĩ tũkũhĩtania. Rĩu gũcokera ini nĩ mbara. Na no ena thĩna kũhũrwo we. Ndiĩ na thĩna. No rĩu rĩ nĩ akinye gũtuĩka excess. Ukiuga cigana nĩ cigana. Tarĩ mwana mwana. Ũratirito ta mwana waku akĩhũrwo nawe nĩ ũrahũrwo. Afu mwana no arakũra no arona mbica ĩyo. Na niĩ ngĩkũra baba na mama tiarũire na mũthenya ona ũmwe. Rĩu nĩ ũkũmwĩra nĩ ũgũthiĩ? Nĩwe wathire. Agĩgũtiga? Hĩndĩ ĩyo we hena wĩra ũraruta kana wĩ mũciĩ? Ndahũragĩra andũ nguo. Ũthi kũhũrĩra andũ nguo kũndũ ngũrani ngũrani. Rĩu we agĩkwĩra nĩ akwĩrire nĩ athiĩ? Atũranjĩraga ũguo ngona ta. Atũrakwĩraga atĩa? Nĩ agathiĩ atũtigie tondũ we nĩwe mũhũthũ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa oire indo ciake agĩthiĩ. Aumire tũrĩ o sawa o tũkĩaragio wega. Agĩthiĩ. Nĩ akwĩrire kũrĩa athiĩ? Anjĩrire mũndũ athiĩ ecirie mũtũrĩre wake ka mũndũ nĩ endaga kũhika ka ndendaga. Rĩu we athire kũ rĩu? Arĩ o Nairobi ĩno. Nĩ ũmuonaga? Nĩ onaga mwana? Nĩ ahikanirie? Aca. How long kuma mwatigana ihinda rĩigana atĩa? 1 year 4 months. 1 year 4 months. Nĩ mwaranagĩria? You talk? Ndakwĩra aumire wega, ndaumire atĩ tũkĩrũa kana kĩ. Aumire gĩa thayũ, ũrĩa ũngĩra mũndũ nĩ ndathiĩ wĩra. Wona rĩu ũrona aumire gũtarĩ na maũndũ tũrorania. Alafu nĩ gũkona tuge kĩ twaragia nĩ ũndũ wa mwana. Mwana wake no maragia nake? How old is the baby? 5 years. 5 years? Yeah. Thukuru? Athi grade 1 next year. Nĩ athomithagio nĩ baba wao? Yeah, that's a good man. Ageragia ko nĩ mũndũ responsible. Nĩ athomithagia ciana rĩ akĩrĩ mũndũ mwega. Rĩu nĩ atĩa wĩkaga ũmũthĩ? No obithi akĩrĩhaga. Nĩ atĩa wĩkaga rĩu thaa ici? I'm a YouTuber na nĩ hũraga nguo rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa ndacota. Atĩa? Nĩ njĩkaga content cia Gĩkũyũ. Wĩkagĩra kũ? Thiaga events, interviews na maybe press icio cia Gĩkũyũ. YouTube yaku ĩtagwo atĩa? Gatho TV. Gatho TV. Nĩ mũthiaga na kũrũria? Na no kĩrega gũthi kũmĩkĩrĩra mũno nĩkĩ? Kana tondũ ndĩrambiri kũndĩha. No rĩu it is doing well. Tinjega ũguo mũno. Rĩu you are YouTuber, ndũkĩrera andũ subscribe harĩa? Subscribe harĩa kwa Gatho TV. Ndũramera wega. Ndũramera mere wĩtagwo atĩa no mere subscribe? Kuma kũrĩa kwa Gatho TV na mũkinye hau na mũsubscribe na nĩ go appreciate mũno. Na merorere video ciaku. Na mwĩrorere video ciakwa and you'll enjoy. No wacoka waiga nĩ ũkoragwo ũkĩhũra nguo. Nĩ kũrĩ challenges cia kũhũra nguo no hũrĩire mũndũ maybe ta mũirĩtu ũguo kana mũndũ a straightforward man bachelor. Wanekora haceke ũkĩhũra mũndũ nguo ũrĩa ũtarĩ we? What happened? Nĩ atĩa gwathire? Anjĩrire rĩu. Nĩ mwanake? Athiĩ ngĩhũra nguo wega akĩnjĩra ndarĩkia ndĩmũhũrĩre thimũ akĩndũmĩre mbeca. Ngĩkĩrĩkia kũhũra nguo ndarĩkia agĩũka kĩnjĩra ndeka 5 tu ndĩrakinya hau. Kĩnjĩra ũrenda mbia cigana ngĩkĩmwĩra ngiri tondũ akĩhũrĩre nguo na ngĩthambie nyũmba na indo. Kĩnjĩra rĩu nĩ ndenda ũhutithie. Ngĩmwĩra ahutithie kĩ? Ahutithie hau. Onete okairitu ka nguo i?
we onete oguo kaire tugagutumira ni wetikiria hutithie bearing in mind ne faintagi turumenya angia kuhutithirie ni fainti ume kuo rucio ngauma kuo rucio aguthite toko shot 10 akonywire ndawa acha ngimwira wira ucio ndirutaga ona ndaumire ku atandihite na ndakurihire nginya umuthi uyu he mwire akurihe ndimoeretwa ta mwire ni uyu wi we wahoire ngikuima Aondehe cindabu. Tirathaka nawe urehe mbeca icio ndi. Kana tugutware kwa DCI. Ingeruta atia nguhurire nguo njoke nguhe. Na ndire mutu. Atigio gwatire acoke ahutithie. Imagine ati ageri kana ingire. Riu kuma hindi ndu watungana mwanake ungi ugutikira advantage. Nduganite na ingi. Ati uwe makadi hanona. Acio ungi tungana no makwiraga atia? Majiraga tu no kana no ndwike mutumia. I can make a good wife. Me kontekira kiana mwana na mundu akuongerera ginya mbia nona advantage ni riri iko ithina riri ora muria murarihania tondu nduikanie gukuriha nona ni wa muima kiria we kwendaga yes ni wa murutira wira but ru ni wa muima kiria ekwendaga yagiuka we ku nyumba kia kuhingire ku thini ambia ukugia obviously mundu ni ahingaga murango wanekora ku kindu ta kiu ndana ya tiketi aya ni nairi ni atia guguthii ta tuhe uhoro he mama wa muri ondeto icio agorire kindu kiria kiandeithirie. What happened? Ni kundu kumwe wathiite kuhura nguo. Hiyo sasa ilikuwa the worst. The worst. Hey. What happened? Ilikuwa mebaki. Hao. Wathiire atia? Wathiire atia? Okire wega ngihura nguo na ngirikia. Kuu thiini. Ari kuu, ari bedroom. No ndakihurira kioro bafu ngirikia. Ngimwira ndarika kijatire ni nguthondekete gacai no tunywe ngimwira cai ni ndigwika ati cai to no na ndigire mwana handu ni wamurite wina mwana nio akinjita ni amenyaga ni ndamuhuragira nguo no muthenya ucio ari nganie ari na dry spell akijani mandoire nguonaga nduire tundiririirie tu he tu hutithie kayo the meda gukuhutithia tu kuhutithia tata ni moe ni ningikaga kaide mamenya ni uringikaga no wameraga mostly mamenyire gwa kururia tondu ingi ndamoneire ku but before ru mundu ni ndamwiraga ni ndikoragwo ndi we sawa ja sawa tudukireke tukigerie tuone kana ni ukiringika toko ni ucio agitumaga uringike ni ndingitoma uringike riu uyu ayikwira ni akuigua ni akufia biko huti akenyita ni mundu rume wa kunyita we nena hinya na urio mundu nawe akigeria tukigia na muno no riu back in mind gigia tondu ari hedu watigitio ndakirite ta nguo te ndorona rino ni huthu tita mubuto ni kumiambatia riu riri ararutaga thuru ari uguo ngimunyita guoko ngimwira na nyesha akijikania na kuu men are so heartless. Sasa hiyo nilini okoa no ndwari nilikuwa nime give up no ndwanyeshaga acha na akio akiremirwo no gweterera akirore kana ni urakinyesha ni agikurukirie nyamu ucio undu ucio no amuikirie ate muno naguo gikuhonokia ndamuririe utarikula nikinyesha njunanyesha ndwari no ndungiri we uri ni we neanite nilikuwa nime give up ndazwetete fio nake akidumira bia njega no ko ndakihutirie autumire cigana 5,000 cio ni mundu mwega no ndu ucio tukirikania kuma muthenya ucio nginya umuthi uyu ni tuganite na arume mikora challenges ni nyingi kugikinya mostly ni kuhurira arume nguo riu njuri atiri ati ningi mutumia wena ciana ningi ni harito mundu ucio akuheaga nguo nyingi agakuriha bia nini muno afurona cina giko ni nyingi no era mutumia ucio akambia gasha kuriha bia cigana hindi iyo nguo cia ngiri arakuhe 300 kamwira ndirarera kagona ndo ndirarera kamwira ni sawa tondu kina option ingi nguo ni therire ni ugicokia
giko. Oh, that is so hard. You know, umevua zote akakwira na nĩ ngiri ukamwira ekũrĩa mana matatu. Kamwira nĩ satikire bara. Na ona ruka gwakirikania na uhoro ucio. No rĩu ũthire rĩu rĩrĩa kũu rĩrĩa ũtarĩ na mbeca. Ũkauga atĩ ona magana marĩa matatũ nĩ mega, nĩ mekũni sustain hanini na kairitu wakwa. He ndĩbĩrĩga gwĩka rũgano rwa kũrũria. Rũgũthiĩ atĩa rũgano rũu weka? Rĩu kũu nĩko ndahũragĩrwo thimũ citarathira. Andũ makĩenda kũgeria. Kũgeria kĩ? Kana ũringĩke? Kana ũringĩke. Ũkũmera atĩa nawe? Ngamera aca. Obviously ndũngĩtĩkĩra wethe cino ngwĩre ndenda gũkũhe wĩtĩkĩre. Aca nĩ ndi. Asiumu thaa ici ndakwĩra ngũgĩhe. Ndirakĩrega nĩkĩ? Ai! Asiumu nĩ kathimũ kauma na kũu twĩ haha twĩ nawe haha. Aca hĩ ndũngĩkiuma ũrona kũu atĩ ũke kũndica atĩ nĩ ũrahe. Atĩ reke ngũhe ũmũthĩ. Utakio intention cia mundu ucio na you do not know na ni mundu mutoine by the way ngithia ati ukiga ati ukigeragio kuru guothe wathi kugeria ati thaici wahuroka thimu ngugi no njuke umuthi riu njuri atiriri riu thaici ni uhuraga nguo rimwe na rimwe no riu ndeci ndurahura ni huraga not like every day kana like kijuge ni rimwe na rimwe once in a while no thaici ni ureka wira wa content creation uhuthagira kini getha wiki uguo huragira thimu and it is working yes but it's not easy no morito alafu bearing in mind dena kairitu karajeterera nyumba Rukuri taru ugenda tuguteithia atia iva giwata undu wa mbere wani subscribe YouTube channel yakwa na mundu yako ni subscribe mundu wi hau angi koe na wira no ti wa kuhura nguo ko tangiruta aikorwo wira wa content creation ni urari hari no riu no na niki mabataro ni maingi ma nie aikorwo wira wa content creation ni urari hari why can't you ugithie na mbere na riri na gugika content nigetha ugithie na mbere na kuruta wira waku tondu ni wira waku ati wita Gatho TV subscribe haha murori to take your phone tafadhali uchikire kuya thimu yaku nigetha tu subscribe mwiri tu haha channel yake nigetha ahote kurera ciana ciake na tondu ni aruta wira mwega wa YouTube kairetu ti ciana nurathukia oiga njike atia kaindo iga atia ciana ena mwana ararera tumu subscribe by the way na 2000 subscribers na mugitikira ku subscribe I think ni ekota kuruta wira wake wega muno makiria na ni gukorwo akiruta wira na njira njega korwo wi hau uguo take your phone and subscribe Gatho TV nigetha agie na subscribers haya undu ungi tungiguteithia naguo ugo horo wa wira but wira ti utare wa kuhura nguo na mundu wi kijuge atare na intention ingi ta cia kugeria uguo ndukimariria haria tondu njo ni mekuhurira thimu mere tugo wikaga mundu wi hau agikwena wira no utare wa kuhura nguo niko aya no ajitire no hene namba hena namba yaku 0757 239938 noti acha ikuwe ni biashara peke yake maigari tu origi namba yaku ya thimu miheane 0757 239938 haya maisha-ini maku ni turite wendete gutungana na nie muno reke ngwire kwa saka hundu itari ndirakwira ira nigetha hurirwo thimu ni wega kuga uguo uga jase ni nithuire guthie kioro muno mostly fata munene ni njiguaga uguta muno kai ugurukaga we njiguaga uguta like njigua undu ucio ngaigua ndanoga biu niki ko menete muturire waku ni nithuire guthie fata munene riu na I'm sorry to say so mundu no uge atire handu hokene wewe nona ni ndani yangu torewe maybe nukuri andu mathuire maybe kuhura nguo tauni ni thuire njohi exactly tauni I cannot drink that digenywa na digenywa fagi
That's a personal commitment. Exactly. Rũni hakwa he maũndũ marĩa niĩ thũire nĩ gũthi kĩoro. Rĩu rĩrĩa niĩ ndathi kĩoro nĩrĩo hoyaga mũno. Nĩrĩo ngwĩcia I feel like the best time kwaria na Ngai. Nona karũbaũ ga kĩoro akona zedi ũguo. Tuona zedi na atari we Ngai hau like nyoraga mbica ya. Ni we wikarire kĩoro ũguo mũroranĩte na Ngai ũguo. Ngĩmwarĩria. Nigatirĩrĩ akaranja. Tondũ at times ndekire na kururia comment section ciarĩ no turere kwa tata wa mũrĩo tuthekere kuo you know hizo irangi ndirera Ngai to kayo tangĩnyingira kĩama njike show imwe tu na Ngugi wa Karanja ngoro yakwa iganire. That was my prayer yesterday. Ndi kĩoro niĩ no njuge mahoya marĩa mothe hoyagĩra kĩoro matininaga ithaa Ngai atanjokĩire. Ithuothe tũrambia kũingĩra kĩoro rĩu tũgathi tũkahoere ku Ndauma ũguo thutha wa ndagĩka 30 kũrũria arahũrĩra thimũ anjĩra Ngugi wa Karanja arenda mwĩke show nake no ti ũmũthĩ rũciũ no nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ ũndũ wa ĩno Terrains African Property Limited onake nĩ arakwenda. Ndamwĩra nĩ sawa basi no ti ũmũthĩ anjĩra nĩ rũciũ. Ndirakĩmwĩra nĩ sawa ũguo ndĩmũhe namba ndamwĩra rĩu nĩ ndĩikarĩte na thimũ atĩa ũguo ona mwana wakwa nĩ oyaga thimũ yakwa ndamwĩra namba mpya ikipigwa hapo usichukue. Ananiambia ni sawa mama. Ndĩrathi bafu ndĩrauma tondũ ena handũ ndĩrathiaga rĩu ndĩthamba ihenya thimũ ndĩrakĩhũrĩrwo nĩ director wa Terrain Africa nĩ ũrahũrĩire aranjĩra rũciũ ndĩrenda ũke mwaranĩrie na Ngugi wa Karanja. Nĩ atĩ ũreciria ingĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ nderiragĩria mũno gwĩka show nawe. No ũguo tu tũndũre twĩkaga show nawe. Tondũ ona ndahũrĩrwo thimũ ndĩrahũrĩire baba thimũ ndĩramwĩra dad mahoya maku Ngai nĩ ahingĩtie tondũ ũrĩa ũtũire ũhoyagĩra Ngai nĩ arahingirie mũthenya wa ira ndĩ kĩoro nĩguo ndamweretheire mahoya marĩa hoyaga ndĩ kĩoro. Rĩu we are going to support you nigetha uhote gwaka YouTube yaku. Tafadhali othe muri family kindly subscribe for Gatho TV na to support mwiritu uyu, and I will request for you to support her tumuhe kindu nigetha ageto equipment twake nigetha ahote gukorwo akiruta wira na njira njega. Tukugeria kumsupport in one way ora tungihota gugusupport. Ndukarire Ngai ni okire already Ngai ni okire korwo ha ni woronete guteithikira ri mahoya makwa makioro Ngai ni arathimire. Tafadhali let's support her nigetha ahote gukorwo akiruta wira na nitukwari na kururio nake. We know we put hands together nigetha tuhote kumenyera tuguguteithiriria. Just appreciate him. Kururio hari ore no ngucokerie ngatho muno tutiaragia nake ti mundu ria ati muhuragira thimo uhoro waku uguo. That one person mundu ria ingimucokeria ngatho muno na ngwire Ngai atoria kurathimite na meriririe magoro yaku Ngai wako arokuigua. Tuonekekire ona gwitikira kurugama hamwe na ukwe opportunity. Ningwenda gwitira Saimo kyo mugeithie umugeithie at least you say hi harakisha tafadhali at least you say hi to Saimo nigetha ukimuone ona akigwikia kanyamu haho uguo. Tafadhali muite haraka tufarize nigetha tote guthi na mbere. So Ngai ne undu majitikiti ni atiriri Ngai ne hetukagira maundu akwiragiria maundu nigetha agutwikire we arenda because that's how God works. Semikaroro haho uguo na maundu mothe no mekwagirira. So Simon no agitungana na ndungata eno oyo etagwo atia? Etagwo Gatho TV. Na Gatho TV ni wakigwa aimite kunene muno ndinaigua ni atuhe rugano na atwira kundu kuria aramenya agateithikira ni guku na ithui tutigukirugama hamwe nake ndukiambe ugeithie ni haria
mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja hari uri ni ndakugeithia hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi ni ni murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa ikoragwo Ruiru BD House second floor room C7 uko niko twendagiria andu migunda na niko tukoragwo na no tunyitanagira na society njira imwe kana iria ingi. Riu kwa muhiano murendia brotiko tuna project mwena wa Matu na tuna project ingi mwena wa Jos Kamala na project ici tuli mundu gwitwo Ngatho ri ni rikundu kimwe nigetha atige gwita Ngatho njitagwo Muthoni Muthoni wa Ngatho TV Muthoni wa Ngatho TV ni tukoragwo na iria affordable plot atio mundu wothe gwaturi urari hungiri 20 no hota guka guko thiini wa kambuni ya Terrain Africa negurire taru twina project ikuria mwena wa Matu handu hetagwo Kibadini just 45 minutes kuma haha turi na dakika 10 kuma Matu town turamendia 300 wagura kashi wagura na installment tuka kwenderia 350 thiini wa kambuni ino ya Terrain Africa ri ni tukaona karundu unique twendagia migunda ina ready title ati we wathi wacagura kiwanja uguka guku gwito office tukunie title ya kiwanja kiria wacagura ni giki thiwike search then uke twandikanire keri ni tugaga atiriri no ukorwo wi murathime muno Muthoni witu no uhote kugura plot inya ithu tukuheaga imwe free na riu tondu twike msimu ya Christmas ri wagura mundu wothe uragura plot guku iri imwe ni turamuhe mburi ya Christmas wagura plot inya tugakumagaria na mburi cigana igire na plot ingi free na tutitagia mbeca ingi tugaga mbeca iria tugweta ha ni title inclusive okorwo wagura plot inya ugakora plot ciaku ithano cina title o title. Thank you. Otogo turakura murori twina offer guku kwa Terrain Africa Properties Limited ati no ugure mugunda guku nayo ugure mugunda na wagura mugunda ukamenya you are sorted ati guku turakwenderia migunda legit na ikorwo hau ni ugurite mugunda na ithu mwaka wa 2025 tutienda guthii na title yaku irai title cianyu cihurite guku tafadhali mutigetikire tuthie na title cianyu 2025 no turamuri kwesimetikire kwa title cianyu tondu tuga ino nayo kambuni iri hota kugura mugunda no kaheo title immediately hatari gutunyo na maundu mothe makorwo memega tikira gutika advantage ya offer ni try encourage andu metagwo Smart Investors Club aikorwo wi hau gigino wage ciringi 20,000 kana wage ciringi 30,000 kana ngiri mama at the same time no wonage 30,000 kana 20,000 urabatara kuhingura account itagwo Smart Investors Club uingire ku wikagia 5,000 10,000 henda mbeca ciaku cikaigana ugakorwo ukinengerwo mugunda waku haria mugunda waku ugakorwo ukiriho koguo wetikire gutake advantage of the season na watake advantage of the season uhingure account na wani na Saimo na ndimira guku tukuhe opportunity ya kwari na Saimo direct Saimo CEO arani hamwe nake wingire thiini wa Smart Investors Club na ugure broti na maundu mothe nimeko memega namba ya Saimo uyu 0713 64 2221 0713 64 2221 rwaniri hamwe nake na agwikie mbere na maundu mothe nimekoro memega koguo no turathi na mboko tukimaririkania uguo na tugacokia ngatho cia mwanya muno mso tutigukimutethia hara tukuhota mso ni tukumuteithia gutire hindi ungiingira guku gukorwo umio uguo ni twendete ageni na andu aya itu na guku kwa ndukuringikira guku ndukuringikira ni kwega no wega wa Ngai ni ugukuigana na ni mamenyania na prophet na atinda guku riu prophet na guku thutha uguo ni no nginya guku ni tukona mundu itagwo prophet na ni gukuririkania atiriri guku reke ndirikania andu aria marathukumira middle kana ukure mundu athukumagira ni ndira gutumeire voice ya mundu akihurira akiriraga athukumite miaka 5 na ndira inokia na kindu winayo reke inde muririkanie tukihingura Smart Club Investment yari njira imwe ya kugia na coin management ya discipline tiga gutumira andu anyu mbeca tiga gutrust mundu uria watigire guku Kenya trust kambuni ya Terrain Africa tugita riu wakorwo sefete ngiri 200 twakuhe kiwanja kia ngiri 200 we ungigoka Kenya ri wende kwendia ri ni ugagika ukiendia wendie na no tugaguteithiririo na ithuĩ kwendia so kundu kuria kwega ungitrust tha ici ni njui no kambuni ya Terrain Africa andu matakui andu matangigutekera advantage thank you so much mso ugoho nigetha turikiririe ni ngomba ndimo njokiria Ngai ngatho ni gukinyaniria mahoya makwa aiko nino nikinyambe njire mundu wi hari undu aiko he undu he undu wiriragiria muturire waku ino njuge Ngai ni acokagia mahoya gutira makania haria urahoera ihoya riu Ngai ni iguaga na we undu njui ati Ngai eragwo ati ungimwita norimu agwitikaga na ugi ni ngwiciria ihoya riu riakwa ngarira riori
Ngai ararĩte kana ũgĩ njoke ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ kũnyitirĩra Ngai wa muoyo tũrĩa mũrathimĩte na maria mothe mwĩriragĩria reke Ngai akamũhingĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnjĩkĩire na Ngai amũtũrie mũno matukũ maingĩ. Amen. Thank you so much. Asante sana wega ngũrikanie we mwĩrori witũ twĩna the Morio Family Day mweri 19 mweri wa December niguo ithuothe the Morio family tucokanagirira na tukonia family thandura matari na hinya ndura matehotete tukamahe Christmas nigwenda kumurikania atiri mweri 19 mweri wa December niguo ithuothe turarurungana nigetha tute uko tukiheana thiguku ko ndura matehotete aikorwo hau Ngai ni akurathimite no tuhe mbiru imwe ya mutu mbiru igiri mbiru ithatu na tumitaga adapt one family for Christmas uguo ni kuga ni ati we no hote ku adapt family muge ni kwina family imwe kare Christmas no ndo waku na tukwiraga ku adapt one family urabatara ngiri imwe o adapt family na family ikaria Christmas ntondo waku no adapt family 5 10 20 kuringana na Ngai guteithiriria kugu witikire kwani hamwe na ithuĩ ta Morio family nigetha tugibanga muthenya ucio tu consider utuhe indo icio turakuhoya nigetha tukaheana mitu muthenya ucio na namba itu ya thimu ni 0794308645 0794308645 na maundu mothe no meguthi na mbokoro makiagirira tugagucokeria ngatho cia manyama ntondo wa wendo waku no githi na mbena kurugama na Terina Africa na andu othe mwija ya buri muoka mutwethe ni njukuna andu angi maroka Christmas muoka tuhurire ithi mutwaranirie andu ara mwuku Kenya nituthi na mbena kwaraniria ni atuthi na mboko tugikora na maundu mothe ni megutuika maukoro makigacira twagucokeria ngatho cia manyama ntondo wa wendo waku thie na wega tigo na getikigire andu makonana ni togo wa Karaja MC muboi wa mbere ya marigo ni thayo Watering Africa Properties Limited ni twacirwo ni mugeni wa kuma Majo etagwo Reverend Jane wa Muita na ni moneka ni magucanagia na kamuigua ndiriga guka hau ugo na gatuthondekera master muno arwarite karibu sana CEO mwega ndi na kaulu na thengiũ muno Jane ni gutucerera nĩ tukuiguagira mitambo-ini no ni rĩngĩ gĩte opportunity ya gukorwo ngĩcommit na ngaigua wega guceraga nawe rĩu Reverend Jane karibu sana guku bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũtwĩroragira kũrĩa tumwĩroragira muno ngugi actually ni tani ndambatirie nginya TV bedroom ngĩkwa maita muonete nĩ ũndũ wa social mũrĩo prophet Mukena CEO Simon na Jimmy Kagoni I think all your shows we are up to date. Oh, thank you so much. So if you kuri undu reka na tukenagio ni wira waku ria wikaga munene iraga andu niona tondu mwiga ndi ngoro nene ndigona ngoro ta yaku no ni kindu kaingi mugoera no guthie na mbere na kuruta wira ucio mwega na kwinyitithania na kambuni ria tura trust kambuni ino ya Simon tura trust ni maradeliver ria maratu experience yaku na Terina Africa ni handu hatukihurire Ferry you know you have interacted with Terina Africa ungeta kuga tuhana atia ni no njiga Terina Africa ni andu makoretwo makideliver kiria matwiriire tondu tani ni njigithitie tao ni ndumite andu maiganona na gutire mundu complain tondu murangenia wa andu aya wa mbere ni andu anyinyi na andu mena kioneki kinene na ungirikia kuriha kuringana na uria mwera na tondu ni mukira na uria mukurikia we wage kumafail gutire magaku fail na ungirikia kuriha within 3 months title deed ciaku cikoragwo irede nona kwe nyinge iguku na imwe nituroyo no muthi uyu kogwo nie no njugi ati this is a company which delivers na ndirogamite ha gwika kakaratu gutwiki ati no mundu ndona na hau ni ndwaranite nao mweri uyu umwe wothe ngoretwo nao ngona staffs ciake ciraruta wira utoria CEO arutaga na ngona andu ehokeku kogwo we wi hau na no wende kuigirira nigetha ugakorwo na kanyamu gaku kana ciana ciaku igakorwo nako ni ndiraragia na andu aya nyinyi ngamera turenda ru mainteract na ciana citu na kioneki giakwa ni nginya Simon yoke UK tumuhe ciana citu amaririe to ni amarika mao nigetha mamenye ati no muke muigirire kindu riri andu ndiramwiririe muthenya ungi andu a UK ndikaba kuhitha mbeca tirine gukira kuhitha mbeca bengi nigenete muhunjia araria kwaria araria ta mutangathi you know otogo turakwira murori Reverend Jane akoretwo agituona eja ya bururi na ni arokinya guku bunda ni tukwenda ku request andu ari othe mweja ya bururi muoka Christmas ukai mutuone wabici-ini citu tugukorwo tuguku throughout nigetha mukorwo mugituona na otogo Reverend Jane aroiga ati guku gwa Terina Africa we are truthful ungira andu aria meja ya bururi ati no matrust Terina Africa ni ndo ndimwe mu matrust ni ndi matrustete na andu angi maiganona njeruano thindwe we na andu ari marakuhurire thimu na marakura ni makoretwo maigithitie na Simon na Terina Africa
na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ andũ aya nĩ andũ maraneana kĩrĩa mareranĩra ndiũ kũrĩa wanagera na ndirĩ mũndũ ndĩrenda kũhũra no nĩ njũĩ twanetigĩra nĩ tondũ wa ũrĩa twanekwo na kũu mbere no andũ aya kuma rĩrĩa ndĩmonete kahinda ka mĩaka 2 no ngũrũgamĩria andũ erĩ atatũ ana nginya andũ 10 marũgamĩte makoiga this is what they promise and this is what they deliver. Koguo nĩ ngũmũhoya na nĩ ngwenda mũnyite niĩ mwenyewe ndamwĩra ũguo atĩ mũngĩkabĩrwo nĩ Simon inyuĩ mũtamũbĩrĩte just come back to me na ũnjĩre ndiaririe ũhoro wa ma ũkai tũigithie niĩ ona waigoro tani niĩ ona nĩ ndĩamba mũtharabai-inĩ ngoiga wĩ hau na nĩ wagũrire broti gwa Train Africa na ndũrĩ na taito yaku njitia ngũrengere rũciũ rũrũ rũrakĩa na gũkũ nĩ tũkwenda kũ guarantee ndĩra mũtwĩroragira in this channel we will never ever fail anybody uguo otogo Jane Reverend Jane igate andũ manekwo maũndũ moru magekwo ũru so gũkũ maũndũ mothe twĩkaga wega biũ nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩga ndiĩ mũratheka ndĩka don't know the reason why you are laughing auga kana misunderstand akĩrĩguo we ũkugĩte we nĩkĩ we wamiuga tithĩra ndambiga rĩiguo ĩrathĩra nekaga wega Simon tukirikiriria ri Reverend Jane wacoka kuria bũrũri wa UK tugeithanirie na wĩre mafans mo nĩtũmendete mũno na me handũ ngoro-inĩ citũ na nĩtũcokagia ngatho na ona ũrĩa mũtũsupportaga thĩinĩ wa project-inĩ citũ nĩtũmũcokagĩria ngatho Ngai witũ atũrĩa mũrathimĩte na tũthiĩ na mbere na angĩkorwo he ũndũ tũngĩthiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ gũtuĩka andũ ehokeku tondũ ũguo nĩguo Ngai atwathĩte tuĩke andũ ehokeku kĩo gĩaku kĩ mũico kũrĩ mafans mothe ma diaspora no ndĩmere maũndũ merĩ atĩ thĩinĩ wa any achievement kana gũtonga make uhoro wĩgiĩ kũigithia like a bill o ũrĩa ũrĩhagĩra mwana waku cukuru no kamenya in every payment wa make ũkamenyaga investment nĩ part ya bill nĩgetha ũgĩkorwo atĩrĩrĩ ũrĩa wathũkũmire mĩaka 5 no ũhote kuga kĩrĩa ndacibire mwaka wa mbere na wa kerĩ ngacoka ngera andũ atĩrĩrĩ to gũkũ Kenya mwaka ũyũ ũrarĩ mũru no nĩ tũkũma promise tũmere atĩrĩrĩ atĩ December ĩno ĩtigarĩte Ngai no acenjie mũtũrĩre waku na kaũndũ kamwe tu gakuo ikinya rĩa wĩtĩkio njoke nĩ ngũgeithia andũ igana ona tondũ nĩ njũĩ nĩ kũnyingata ũranyingata rĩu nĩ njũĩ Njeri wa North nĩ njokete ngamenya Janet wa Face of Kenya nĩ menyete Mũturi wa Luton nĩ menyete andũ ingĩ njũĩ na ngũcoka ngũririkania atĩ ngũgĩtũkĩrĩkia na referenda atĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwitũ nĩ ngũgeithia mũtumia wĩtagwo Dorcas wa Irimũ wĩ kũrĩa UK wĩ US nĩ aheire kĩheo gĩa kamũigua nĩ ũndũ waku andũ nĩ marakinya makinya maku na nĩ tũngwĩra andũ merutage gũkinyaga makinya marĩa mega we ũramagũrĩra thuti nake aramagũrĩra tũbuti twa heho yes ndĩna kĩheo kĩu na kĩa nyina na nĩ ngũmagũrĩra maguta ma kwĩhaka na geithia kama wa Melissa nĩgũgeithia kama wa Melissa na nĩgũgeithia ona bado Fenesa matikahũre mũno na nĩ manjĩrie ndĩ mũndũ mwega ona wewe mũndũ mwega thank you asante sana tũgagũcokeria ngatho cia mwanya no tũgũthiĩ na mbere uga ciugo ciaku cia mũico kĩndagĩria andũ Merry Christmas na mwaka mwerũ na ndathimi cia Mwathani ciugo ciakwa cia mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kũringana niĩ nĩ njũra tuonaga mbeca rĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na limit ya mbeca iria mũngĩigĩrĩra angorwo nĩ 50 we nacio ũkawaria na Simon nĩgetha akwĩre ũcoke ũkĩrĩhaga kahora kahora ithuĩ nĩ tũrĩhagwo weekly koguo ona mbeca cia wiki no oe nĩgetha wĩigĩrĩre kĩndũ na kũrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩracoka Monday na ndĩndamũwishĩra andũ a Kenya Merry Christmas and Happy New Year arĩa tũtegũkorwo nao nayo timu ĩrĩa ĩroka ndĩna timu nene mũno ĩroka nĩ ngwenda mũgaconnect na andũ aya na mũtikerira gũcemania nao nĩ wokete nao na andũ arĩa tũrathiĩ gũcemania gwitũ may I wish you Merry Christmas and Happy New Year ngĩririkana ciana ciakwa nĩ cinjetereire thutha wa gũkorwo ndĩ nja ya mweri ũmwe niĩ no njugire Ngai witũ amũrathime na kĩrĩa mwĩriragĩria ngoro-inĩ yanyu no ũndũ ũmwe ngũhoya andũ aya mũtikana mabĩrũ na mũtikana kinya handũ muone ta inyuĩ mwekinyia maũndũ marĩa mothe mũreka mwĩke mwĩ thĩinĩ wa Ngai na Ngai no arĩ mwambararagia rĩrĩa tũgacemania gũkũ hĩndĩ wengĩ kana mũgatũkora kũrĩa gwitũ you are most welcome God bless you wĩ mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte andũ mokire gũkũ gwitũ kwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya
oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩtanjĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩ naguo na njĩra gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.